turathie tutengeretie nigetha nengere kanitha. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Kamukumia Yesu Kristo. Riu wa mbere ngwenda kurehe polisi yakwa makiria kwi mamu wa John, tondu John ni arendete mamu wao muno. Gukorwo gwi kindu mwana ucio arendete ni mamu wao. Uhoro wake ni uratuma njorwo ni hinya tondu ni mwanake turari ndugu. Ndamenyire John atari bururi wa Kenya, tukianjia kwaria nginya gugikinya hindi ya kumenya, ngimuhe namba yakwa tukianjia kwaragia na thimu, na ni aheaga maundu maingi muno kuhingukira ngoro, nginya uria arakira mamu wao, nginya muthenya wa kuhingura nyumba karangu. Na mwanake uyu onokorwo aragerire njira iyo aragerire, ni arutite wira utakariganira. Ni turaragia muno nie uhoro na ndui kuria waumire tondu hindi anjirire na stress, na tukiaria akinjira aragereire gucoka kunduonete wira mwega, no akionwo agikomendico akionwo ena meningitis thiini wa thakame yake, germs cia meningitis. Nari thi muno ngimwereria ngimwira John, no korwo Ngai ndarenda ucoke kuu, no cio ti undu munene. Riboti ya ndagitari ndikae guguthumbura na ndukae gwiciria uru. No horo ucio ni werire mamu wao tondu ndirukite mucii na akihorera. Mai mamu akoretwo atekuigua wega na ari thibitari. Auma thibitari ni kwari na mitha, tukiaria turaragia maita maingi, ngimwira haya ona rucio ona Wednesday ri twina mitha ya mami mucii. Akinjira ni ahonete riu ni mwega, akinjira no nyende gugoka ndumira fia tondu nona ndi guku tufia twakwa ri ndienda kuhuthira iguna oi tondu ni hea mami irio. Ngimwira o fia ngimutumira na agiuka gwitu tukigia ihinda riega, na agicoka na akinya akihurira thimu kinjira twihana mami, geithia mami ni kuria turaria. Muthenya ucio wa Jumaa nianyandikire message ya kungeithia good afternoon, naguo Jumaa ni mwene guo bakaga njanjo. Ndacokirie kindu thaa 10 ngimwira tumsifu Yesu Kristo John, uko aje? Riu ndacokirie thimu hwaini ucio niguo ndacokire riu kuigua maundu ma ndaiguire, maundu maritu muno. Ndiekana niwe niandikire marua na marua macio niandikite akiuga aria marenda kumenya ni andu ai mucii ndonirio marua mau, aria marenda kumenya gikuo giake ena namba 2 aheanite, na karangu namba icio muthi ni tugucineana ni undu andu acio marehe mbeca icio cia John. Kana itiguo to ni aheanite namba 2, koguo ni wega mwiyumirie. Family ni twaritie nayo nekauga mucokie mbeca na namba icio. Karangu no tukuya makinya ithu tuthi kwa DCI twi nawe na maitu wona horera, tondu marua-ini macio neugite arata ake aria murateithanagia wini ni mwiyui, araugire murorage mamu wao.
na niĩ nawe Karangu aratwĩra tũrorage mamu wao, na nĩkĩo niĩ ndokire mũthenya ũcio. Ona rĩu no ndoka na mũtu na cukari tondũ ũguo nĩguo augire. Andũ aya mokĩte mathiko, mwana ũyũ mũrigo wake ũrarĩ mamu wao, na akĩra irũngũ rĩkũ eha irũngũ marũa-inĩ macio erĩte irũngũ mũtikanareke mami akathĩnĩka, mũtikanamũtiganĩrie. Ndĩrekĩte hakwa ngaruta mami thoni, ngeka ũrĩa njĩkĩte na inyuĩ hau hangĩ mũtware na mbere. Karangu, andũ arĩa matwĩroreire online, inyuĩ mwĩ gũkũ, he kaũndũ John aratigĩtie. Nĩaitĩte mahiga agĩũka gũkua, na hau thutha nyũmba no ĩmomokerwo kũngiura, na mamũitĩte na hau. Na thengio irũngũ tondũ cuma iria augĩte mwĩkĩre ndĩronire nĩ mũrekĩrire. John nĩagaĩte, ona nyũmba yake atigĩire kana getagwo Karani ka James, Karani geko. To nĩ wega tuge maũndũ ũtheri-inĩ, keha kana kau Karani. Niĩ Karangu ndĩrahoya atĩrĩrĩ, na batha mũnjĩtĩkĩrie, na mwana ũcio nĩarendete wĩtĩkio ũyũ, ona gĩtĩ kĩrĩa agũrire nĩandũmĩire mbica, na nĩanjĩrire no endaga gũtuĩka batha agĩkinya seminary agĩtiga. Ngĩmwĩra ona niĩ wendi wa mami angĩendire nduĩke sister, no marĩa njĩkaga nawe marĩa wĩkaga nĩ ta marĩa batha ekaga. Na thank you fathers nĩ kũnyitĩrĩra John. Nĩ ngwĩhoyaga atĩrĩrĩ, eha maitũ, na mũhoere mũtumia ũyũ, na mũtumia ũyũ kũhoteka nĩekwenda counseling. John nĩerĩte mamu wao akamuonia mbica na akamwĩra nĩekũmũgũrĩra gakuo na karatũ, othe nĩ marĩ mathiĩ. Twathikana Karangu ũhoro nĩ wariganĩra, hena nyũmba ĩyo mwana ũcio arendete gũthondeka rũthingo rũtikanamomoke kwaura, nyũmba ĩyo yatũke. Hena hau nja araugĩte hakoragwo mamu wao akĩharĩria irio akaharĩrĩria hau. Ngwĩciria ihinda rĩega rĩa kũrũgama na mũtumia ũyũ Karangu nĩ rĩrĩ, tondũ no tuge nĩtũrĩũkaga kũmũrora na tũremwo nĩ gũka. Ĩhana ta twahingia wendi wa John atahurũkĩtio kaburi, tũrũgame tu na mamu wao ũyũ arendete. Ngai atũre arorete mũtumia ũyũ, Ngai ndakanareke mwana ũcio anjĩraga akorwo nĩ wendi wake, mamu wao ndangĩkahũra ibuti atĩ atigirwo nĩ baba wao wa mĩeri ĩtatũ. Mamu wao nĩathĩnĩkĩte nake, we aroragire John kana ũratũmire ite, nĩũrahĩtĩirie mũtumia ũyũ na bamĩrĩ yao. Asante. Asante. Thank you, Mono Father. Orowegi John na family yao ti horo wina keriga ni horo wikaine. Ni nĩ ndarĩ MC rĩrĩa John ahingũraga nyũmba ĩyo arakĩire mamu wao.
ndamuria njirire nie karango ndirakire nyumba ina ngorofa nigetha kuu iguru jikarage kuo na kuu thĩ maitũ ikarage kuo. Nĩndĩraragia na maitũ mũikarie ithe hanini. Mũtumia ũyũ aumĩte kĩbarũa nginya mũthenya ũcio. Fatha maũndũ maya mangĩaga kũrorwo ona tũkĩte ngiri nyingĩ ũũ no ũkore mũtumia ũyũ akĩroka kĩbarũa rũciũ na no hakorwo he horu mũno MCA. Maũndũ nĩ marĩtio maingĩ. John nĩ ararĩ na maũndũ maingĩ mũno arabangĩte na no haha no wega tuge ndagĩka ĩno ngwenda tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Au angĩ nĩ ngũmwĩra nĩgetha nengere kanitha ona ndikwenda gwĩka maũndũ mangĩ. Ini nĩ ana na matinĩte ona ndikuona mũkĩina. Ngai aromũrathima ona nĩ anga ndaina. Andũ ha kũinagire tikaba tũhũthĩre ndagĩka icio tũnyitĩrĩre maitũ. Eko Mike, ndiũ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũgerera no ndĩrenda namba ya maitũ. Tũtikũheana ya karani, tũtikũheana ya mũndũ ũgwĩtwo karani ũmũthĩ. Tondũ ũyũ tũramĩheanaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩratũmagwo gĩa kũharĩrĩria mathiko. Ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ kĩa maitũ. Nĩtwetĩkanĩria ũguo andũ a Ngai? Kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ kĩa maitũ. Mũtumia ũyũ at least atige gũthiĩ kĩbarũa ona Ngai angĩmũteithia one kaũndũ arĩkaga nĩguo wega. Ndĩrenda andũ arĩa othe me gũkũ aba no heo. Ndĩrenda andũ arĩa othe me gũkũ angĩkorwo ona nĩ 200 kana nĩ 100 kana nĩ 1000 wĩ nayo tũrũgame na mũtumia ũyũ. Tũrũgame na mũtumia ũyũ. Thengiũ mũno mũtungatĩri Nungari. Na wewe online ũtwandĩkĩre namba ĩno ya 0715 nĩguo 756 987. Ndĩrenda mũndũ wothe wĩ gũkũ akorwo kĩrĩa ũkwenda kũhe mũtumia ũyũ gĩthimo-inĩ oya thimũ yaku 0715 756 987. John atanahurũka thikũ 2 mbere tondũ nĩ maragia maũndũ maingĩ. Nĩrĩo athirie akĩgũra mahiga rori 3 cia gũthondeka na hau thutha. Mũndũ ũkũgũraga mahiga rĩ na ti kũbocirwo kũgũra rĩ auma na thĩna wa mbeca. Reke itwaranĩrie ma auma na thĩna wa mbia. Mũtũrĩre na batha nĩ mũira. Mũtũrĩre ũkoragwo wĩ more spiritual gũkĩra physical ũrĩa ithuĩ tuonaga. Tarĩ mũndũ ũranyona haha no nĩ ndĩ karangu mwega no rĩgwo karangu hihi harĩ ũndũ mũthĩnagia. Tondũ maitho ma mũndũ monaga mũndũ physically magatua cira makauga mũndũ ũcio gũtirĩ ndũngĩmũthĩnia. No tondũ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ kĩroho mũno maũndũ marĩa marathĩnia ngoro yaku he mũndũ ũmoĩ. Rĩu maũndũ macio twenda tũmatigagĩre Ngai tondũ Ngai nĩ oĩ mathĩna maitũ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩtiga kũmaka Ngai nĩ oĩ thĩna waku. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene ithuothe tondũ mũtumia ũyũ